Thutha wa ngucanio cia ihinda na ũrũgamĩrĩri wa thirikari ya kaunti ya Embu ĩrĩa makoretwo magĩũkanĩrĩra kumana na kwaga gũtangĩkĩra mabata mao, mũgomo wa maabithaa a ũgima wa mwĩrĩ Embu nĩ ũrũgamĩtio thutha wa ũiguithanio wa kũrũmbũyania na mabata maya arĩa nĩ hamwe na kwaga matharaita ma wĩra, kwaga mũtaratara mwega wa kũrengwo mbeca iria irorio mabata-inĩ ngũrani. Aruti a wĩra a mathibitarĩ mũgomo wao nĩ wakinya mũico na tũgũcoka wĩra in the next mathaa 48 macoku andũ mevange my colleagues tũcoke hii ofici nĩtũrĩkĩtie kwereanwa nũndũ wa maũndũ marĩa marĩ mbere yetu. Wa mbere record mbiriti naguo pesiripure ikaora nĩtũravotire kugucia mbia icio kuma mweri wa November mwaka muthiru twakinyia mweri wa kanana mwaka uyu. Ũndũ mwega mũno na solutions cionekaga hĩndĩ ĩrĩa andũ mararanĩria, ũguo ningĩenda kũmacokeria ngatho cia mwanya nũndũ tũkorete twĩna thayũ ĩndĩ tũkorete tũkĩaranĩria nao, gũtikorete kwĩna gũikanĩria mĩario kana gũikanĩria mathiga tondũ tuothe nĩtũrerewa twĩava gũsavu Embu County andũ arĩa maina problem arĩa maravĩtũkĩra problems ngũrani arĩa marwarĩte kũrĩa nja nĩ andũ wetu, our sisters, our brothers, our parents, so nĩtũrangaenda kwa that kind of understanding. Makĩaria na andĩki a mohoro thutha wa mũcemanio na atongoria a kaunti, mũikarĩri gĩtĩ ngwatanĩro-inĩ ya atungatĩri a arwaru Joseph Ngwasi nĩ orĩtie atungati a arwaru mahũndũke wĩra-inĩ mathaa 24 matathirĩte kũrũmĩrĩra wandĩkanĩri wa ngirimiti ĩno na thirikari ya kaunti. Mjadala uendelee mpaka haya mambo yaweze kutatuliwa, kwa sababu wakati tunaongea kama viongozi wa vyama na kama mwanjiri wetu ama executive hatutaweza kufikia hicho kiwango ambapo wahudumu wa afya wameweza kushiriki katika mgomo. Kinye bado twere no maundu mothe, of course ni mararetete issues nyingi na ninauga issues ciothe mararetete ni mbagiriru na mbere ya mathi mugomo kana na sisi yetu mathi mugomo thini wa mugomo ni matuvere notice iria yagirire, oguo ningenda kuga matiragomete na njira iria itagirire kwina uria of course mugomo gendagwa ni matuvere notice iyo na from there turutingia vutire committee maundu mau mendekanaga marorwe within that period of time ni makinyiri vandu makenagoma. Nĩ moretie bunge ya kaunti mũrĩke kerĩ kĩgĩna kĩa ũgima wa mwĩrĩ na njĩra ya kuongerera mbeca nĩguo kũnyihia ngucanio ici iria ciĩyumĩragia mahinda kwa mahinda na gũtũma mĩhang'o ĩkũrũrie. Koguo vatigwa na thirĩ ya mĩeri ĩrĩ ĩrĩa tũrandĩkanĩre ĩkorwo ĩ cleared by 31st December, tarĩki 1 January tutigakorwe na tukiarĩrĩria atĩ gwĩ mbia itagecaga mbangi. Kaundu karia kena ruo muno nĩ gũkorwo atĩ mũruti wa wĩra ũcio arĩ mũgomore ndangĩvota nginya ũmũthĩ kũthiĩ mbangi agoca credit. Ũteti ũtarĩ kĩharĩro na ciĩranĩro itahingaga nĩ ũndũ ũmwe ũgiritanĩtio na mathĩna ma ũgima wa mwĩrĩ marĩa makirĩte Embu. Ribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.